Mũgũnda ũyũ ũrĩ mwena wa Naivasha na kũrerĩkana wagũrĩtwo nĩguo gwakwo kũndũ gwa gũteo maĩ ma gĩko, tabarĩra ĩrĩa yabangĩirwo mamirioni ma mbeca. Mũgũnda ũyũ twawĩigĩte ũrĩ wa kwaramia sewage ĩno itũ tondũ nĩ nini hĩndĩ ĩrĩa yakagwo yarĩ ya gũkua gĩko kĩa andũ 20,000. No rĩu kũrerĩkana mũbango ũcio ndũngĩtwarithio na mbere kuona atĩ nĩ ũrĩkĩtie kwĩgwatĩrwo nĩ andũ kĩũmbe. Na contractor nĩ mũhe wĩra wa gwaka thoko ĩno. Haya rĩu agĩũka rũciũ gwaka-rĩ acoke akore mũndũ ũngĩ wena taitũ-rĩ, ĩyo nĩ mbara twambĩrĩria, ĩyo nĩ conflict twambĩrĩria. Tũgwĩka atĩa? Ũndũ ũyũ nĩguo ũtũmĩte MCA amwe gĩcigo-inĩ kĩu kuga nĩ magũtigĩrĩra nĩ megwatĩra rĩngĩ mũgũnda ũcio na kũrũgamia mĩhang'o yothe ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere mũgũnda-inĩ ũcio. Waziri witũ wa mĩgũnda ũke na ihenya mũno ũtatue kĩcungumũkuti gĩkĩ kĩ haha. Tũmenye mũgũnda nĩ witũ kana ti witũ, na angĩkorwo ti witũ-rĩ, acio manengeretwo-rĩ, tũmenye maheirwo-rĩ, manengerirwo na njĩra ĩrĩkũ, nũ wamaheire. Kũrerĩkana atĩ ona mĩtĩ ĩrĩa ĩrĩ mũgũnda-inĩ ĩkoretwo ĩgĩtemwo mathaa-inĩ ma ũtukũ, kuona arĩa maratabania gĩko kĩu nĩ maramenya atĩ nĩ maragarara watho. Itemagwo ũtukũ rĩrĩa andũ mainũka. Kwoguo ũndũ ũcio ti ũndũ mwega thĩinĩ wa community ya Naivasha. Angĩkorwo ene mũgũnda ũyũ biũ nĩ maramenya nĩ mũgũnda wao harari-rĩ, nĩ matiga gũka gũtema mĩtĩ ũtukũ. Nĩ moke mũthenya mateme tũkĩmonaga tũmenye nĩ kanyoni mũthemba ũ. MCA aya nĩ moigĩte nĩ meharĩirie kũhũrana na ũici wa mĩgũnda ũrĩa wongererekete na njĩra nene mwena wa Naivasha na gũtigĩrĩra atĩ nĩ wahuka kaimana. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Wanjikũ.